Tugocokere ngatho cia mwanya hota mutugo muthenya uyu wa keri ni kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku harĩa twaragĩrĩria maũndũ marĩa mothe mahutanĩtie na biacara na harĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna kuma mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku gũkinya mũthia wa mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ũhoti wa andũ arĩa moete ngombo kuma sekta itiganĩte mabengi-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ makoretwo makĩremererwo nĩ kũrĩha ngombo icio kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ bengi nene nĩyo CBK. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte onjoria makorwo makĩremererwo nĩ kũrĩha ngombo icio gũikaire atĩa? Ĩyo nĩyo nderetire twene mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũcoki aingĩ ao arĩa tũkoretwo tũkĩrehe tabarĩra-inĩ itũ ya uge waku aingĩ nĩ makoretwo magĩtũtarĩria mathĩna maya mothe no kaigua nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ maremereirwo nĩ kũrĩha marũni mabengi ona kũndũ kũngĩ kũrĩa moete rĩu makoretwo makĩgwa mĩtego-inĩ ya gwetha mbeca kũrĩ Shylock ũndũ ũrĩa marauga ũramaiga ũgwati-inĩ ona makĩria na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere na ageni aitũ arĩa marĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio citũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania kũmenya hihi rĩ maũndũ manaritũho rĩ mũhũri biacara mũrĩmi ũcio ũrĩ gwake mũciĩ agĩtwarithia na mbere ũrĩmi wake rĩ nĩ makinya marĩkũ angĩoya gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩkombora thĩna-inĩ wa gũkorwo akĩoya ngombo ekũremererwo nĩ kũrĩha na hihi rĩ mũndũ ũrĩ na rũni nĩ atĩa angĩka gwĩruta thĩna-inĩ ũyũ. No nyite itemi thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya gũtwarĩria kũhetũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri ngũhĩ 2488 tũkĩnyitana na ageni arĩa twĩ nao. Samuel Oinene nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, Ann Nyokabi nake nĩ mwonjoria na mũrũgamĩrĩri wa onjoria anini gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Alpha Gitau nake nĩ mũrĩmi wa mahiũ na ũtũtarĩria sekta ya ũrĩmi ikaire atĩa, na Ann Zakari nake nĩ mwonjoria gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Ningĩ nakuo kũrĩa matũũra-inĩ andĩkĩtwo a mohoro marĩ matũũra-inĩ matiganĩte kuma Nyandarua gũthiĩ Mombatha, Kiambu o nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ tondũ ũyũ nĩ uge waku nĩ wakorwo na kanya ga gũtũhe uge waku ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria mũno angĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa maremereirwo nĩ ngombo kana wĩ ũmwe wa arĩa marĩ ũgwati-inĩ ũyũ wa gũkorwo makĩremererwo nĩ ngombo nĩ tondũ wa maũndũ gũkorwo mategũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Mũcoki ambe atũhe mohoro niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Yetaga mũrĩkio mũcoki na njĩra nguhĩ tũkũmenyithia mohoro marĩa tũrĩ na moto ũrĩa meyumĩrĩtie tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. President William Ruto akinyĩrĩirie na kuuga nĩ marathiĩ na mbere na kwenjera mĩri ya ngwatanĩro gatagatĩ ka UDA na ODM, mĩri ĩrĩa maratwara nginyagia matũũra-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhanda uge wa ciama ici cierĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akĩarĩria amemba ngwatanĩro no kuma matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Gĩthii na Nyamira kũrĩa thingira-inĩ mũnini wa Iregi mwena wa Kisii, President augĩte itanya rĩa ngwatanĩro ĩno nĩ kũnyitithania bũrũri wothe na gũtigĩrĩra gũtirĩ matũũra kana gĩcigo gĩatigwo na thutha harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere. President augĩte arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ihenya nĩgetha gũtwara Kenya gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa ũkũria, akiuga ikundi cia atumia matũũra-inĩ nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria gũkinyĩra mũingĩ na njĩra hũthũ. Ni mnanielewa watu wa Nyamira? Mnanielewa watu wa Kisii? So what am I telling you? I am telling you in the agenda of Kenya, katika ile mipango yote ya serikali tunapanga, mimi nimeketi chini na hawa viongozi wenu, Simba Arati anajua, hawa wabunge wote wanajua ya kwamba we sit down, we discuss on the plan on how to make sure as Kenya is developing, Kisii is right in the middle, Nyamira is right in the middle, so that we can take it forward. Kũngĩ nakuo taũni ya Kericho nayo nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwandandũka rĩrĩ thirikari irabanga gũkorwo ĩkĩheana taito cia mĩgũnda kũrĩ aikari makĩria ma 1,000 a icagi cia mwena wa Chelimo, ũndũ ũrĩa woetwo ĩrĩ njĩra njega ya gũteithũra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda ya mĩgũnda gĩcigo-inĩ kĩu. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari aya nĩ makoretwo magĩikara mĩgũnda-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa ĩka 800, ũndũ ũrĩa ũraigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere ithabu-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga taito. Na rĩu kũhetũkĩra ũiguithanio gatagatĩ ga thirikari na aikari, taito ici nĩ igũkorwo ikĩheanwo nĩguo kũhota kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu.
issuing title deeds to more than 1,000 squatters who have been landless and homeless for a decade. I began this process 3 years ago when I joined office. And I am a very happy governor today that this is a great milestone in the county government of Kericho, that today we are giving out title deeds to our squatters. The expansion of this town, the essence is not just title deeds, but also a new town of Kericho, which will see Kericho to be a city. Once this exercise is done, the Ministry of Housing have already advertised 5,000 affordable houses, which will be constructed here in Chelimo. Kuna pahali hospitali itajengwa, kuna pahali mashule itajengwa, kuna pahali barabara inapitia. Na mliona hiyo plan, si plan ilitengenezwa na county government, sio? Kuna pahali barabara itapitia, shule itajengwa, hospitali itajengwa, stadium itajengwa, affordable housing hata imetangazwa, inafaa ikuje ianze. Na hizo manyumba sio watu wengine, hizo manyumba ni zenu. Mashini wa mohoro mana turathi na mbere na gukuhariria thiini wa tabarĩra ya uge waku mbere atũingĩrĩte thiini wa ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ tukigeria guthũrima ũrĩa wonjoria ũikaire tondu kũringana na riboti ĩrĩa twatararie tukianjĩrĩria tabarĩra itu muthenya wa ũmũthĩ. Bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ Central Bank of Kenya nĩyo CBK yugĩte gatagatĩ ka mweri wa Dithemba nginya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ngombo iria itarĩhĩtwo ciumĩte mũigana wa ciringi bilioni 674 na gukinya bilioni 798. Uguo ni kuonania kwa ihinda rĩa miaka kana mĩeri ĩyo ĩtatũ hakuhĩ bilioni 30 nicio itarĩhĩtwo ni onjoria ikĩro-inĩ itiganĩte. Sekta iria bengi ĩno ĩtarĩirie ni mwena wa ũrĩmi, ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoya ngombo thĩinĩ wa mabengi matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya rũhonge rwa iganda. No mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti itũ tũkũmenyithia riboti ĩngĩ ĩmwe tũcoke twanjĩrĩrie ndereti. Ahũri biacara kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩ makaire thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri kũmateithĩrĩria kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ĩyo kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũici ũrĩa ũramũrĩka matuka. Magĩtongorio nĩ Rose Ringa nĩ mwonjoria mwena ũcio wa Kilifi. Onjoria acio marauga rĩu marahinyĩrĩrĩka kũhingaga mawĩra wao nduma ĩtanaingĩra nĩgetha makorwo magĩthemana na gũtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia Panga Boys. Marauga wagi wa mawĩra gatagatĩ ka andũ ethĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa anake acio gũkorwo makĩingĩria thĩinĩ wa ciĩko ici cia wĩkinaĩ, rĩu makĩenda thirikari ĩturĩre andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. Something has to be done kwa sababu unapata kuna timings zenye huwezi open early hours ama you close late hours kwa sababu unajua watu wengine kuna watu mawaza huku kwetu kuna watu wanaitwa mapanga so unapata vijana wadogo hawezi kaa na amani, wanakuja tu hapa wanakukata kabla hata wakuijeta wakwambie nipatie hiyo pesa simu, wanakukata even before. So watu wengine pia wanauliwa wenye wanabiashara. Serikali hapo inafaa tu improve mambo ya security, kukuwa na hizo patrols za kila masaa kila wakati hivyo ndio kusikuwe na incident kama hizo zisiweze kutokea. So government inafaa create hizo employment ndio vijana wasikuwe idle, juu wakiwa idle ndio unapata mtu anatumia drugs ama kama hiyo kuvamia watu nini ndio apate do. Lakini sasa government inafaa ishughulikie mambo kama hizo. Kwa kazi hakuna, hata wengine huwa inasababisha vitendo kama hivyo vya uhalifu kuja kutatiza hata kwa wengine ambao wana shughuli zao za biashara, na ni sababu ya kuwa kuna upungufu wa ajira. Ugu nĩguo maũndũ maikare kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi. Onjoria acio magĩteta igũrũ rĩgiĩ ũgitĩri biacara cio igĩthiĩ na mbere. Nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia mũthenya wa ũmũthĩ marĩ mamwe ma moritũ marĩa magũmĩire wonjoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩriga ataaramu a ũtonga wa bũrũri na nginya onjoria nĩ ũrĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩhatĩrĩrĩka. Rĩrĩ naguo thogora wa indo itiganĩte thirikari ikoretwo kiuga nĩ ũrathiĩ na mbere na gũikũrũka kana ũkĩtĩmĩra gĩcunjĩ kĩa 4.5. Ũndũ ũrĩa kũringana na ataaramu a ũtonga wa bũrũri ti ũndũ mũru, no ningĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũkoretwo na wagi wa mbeca gwakĩriga nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ, na mũtaaramu witũ wa ũtonga wa bũrũri nĩ ũgũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo makĩria nĩ ndeto na tũmenye ũrĩa wonjoria ũgũkorwo ũkĩrurumũrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Maya magĩũka rĩrĩ nayo mbunge ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma bajeti mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware mũkĩra ũrĩa wa studio nĩgetha Wambui atwanjĩrĩrie ndereti ĩno.
nĩ ngatho mũno Mũchoki nĩ gũtũtwarithia na njĩra njega mwena ũcio na toguo wakorwo ũgĩtarĩria na niĩ mwena ũyũ ndigũkorwo ngĩtwarithia na mbere ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ wika nĩ tondũ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũritũ wa kũrĩha ngombo nĩ ndereti tũtangĩtwarithia na mbere tũtarĩ na onjoria oro ũndũ ũmwe na arĩmi arĩa mabataraga mbeca gũkorwo magĩtwarithia wĩra wao na mbere na gũkũririkania mwĩroreri wa Inooro TV onawe no ũkorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 2288 nĩ tondũ tugaga ũyũ nĩ uge waku na nĩ tũgũkorwo na kanya kau ga gũthoma ndũmĩrĩri yaku na koguo mwĩroreri tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ ageni arĩa ndĩna Alpha Gitau ũrĩa nĩ mũrĩmi no twĩna Ann Zakari ũrĩa nake nĩ mwonjoria kũrĩa mwena wa Nyamakĩba. Karibuni sana na ngwambĩrĩria nawe mũndũ ũgwĩtwo Gitau ũkĩgeithia mwĩroreri no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi maũndũ magĩkoretwo maikaire atĩa mwena ũcio wa ũrĩmi. Thengiũ mũno Wambui nĩ kũnjĩta haha mũthenya wa ũmũthĩ ha marĩtwa njĩtagwo Gitau Alpha ũrĩa mwaigua ndĩ mũrĩmi wa mahiũ na irio na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũrehe voice ya mũrĩmi njuge atĩ maũndũ ti mega tondũ ũguo Mũchoki aiga maroni matikoretwo magĩka wega mabengi-inĩ nĩ tondũ mũrĩmi nĩ arahinyĩrĩrĩka o mũthenya o mũthenya. Ta rĩu example ĩmwe nĩ atĩ ũngĩrora mũrĩmi wa iria-rĩ, iria in the last mĩaka ĩhĩtũkĩte 3 ũguo price difference ĩkoretwo ĩgĩthiĩ ĩkorwo ĩkĩongerereka. No ũngĩrora inputs cia mũrĩmi wa iria ta rĩu irio cia ng'ombe dairy meal ciumĩte kilo 70 yumĩte around 1,900 thaa ici ĩrauma 2,200 difference ya 1,000 hua. Ũngĩrora indo ta cumbĩ difference ya bei wa cumbĩ 2 years ago na rĩu thaa ici nĩ koretwo ĩkĩongerereka o mũthenya o mũthenya. No on the other hand mũrĩmi ndarongererwo bei ya iria. Mũrĩmi ũyũ nĩguo ahote kũrĩha maroni marĩa oete rĩ no mwaka first ahote kũrĩha inputs cia gũproduce iria rĩu. Secondly no mwaka ahote kũrĩha andũ arĩa maramũtĩra wĩra. Thirdly no mwaka ahote gũkorwo na profit nĩguo ahote kũrĩha kĩrĩa maroni. Koguo mũrĩmi ũcio at the end of the day gũtirĩ kĩndũ arona. So in that case mũrĩmi ũcio na kũrĩha roni rũu ndangĩhota. Rĩa kerĩ arĩmi aingĩ moya maroni ti kuongerera wonjoria wao. Moya maroni nĩguo matware ciana thukuru, matware andũ ao mathibitarĩ, meke maũndũ mao personal. No bengi ĩreterera atĩrĩrĩ mũrĩmi ũyũ oire roni nĩguo athiĩ akarĩme rĩ wonjoririe rĩ ndekĩte ũguo. Nĩkĩ tũra expect mũrĩmi ũcio nĩekũhota kũrĩha roni rũu. Koguo hena difference nene in terms of cost of production mbia iria mũrĩmi arahũthĩra nĩguo ahote kũproduce kĩrĩa arathiĩ kwendia. On the other hand kĩrĩa arona kuma biacara ĩyo. Koguo nĩguo tũrona maũndũ ma maroni mathiĩte makĩritũhĩra arĩmi aingĩ. Arĩmi aingĩ magakorwo mena stress nyingĩ biũ tondũ ona kũrĩha roni rũu ndarahota kũrĩha. Thirdly reke njuge atĩ maũndũ ma climate change kana ũrĩa maũndũ mara ũcenjia wa weather rĩ nĩ ũrehete maũndũ maingĩ onaguo. Tondũ ũngĩrora in the last kĩrĩmi kĩu kĩrahĩtũkire arĩmi aingĩ matirahotire kũgetha kĩndũ no mbia iria maroete roni nĩguo mahote kũrĩha kũgũra mbegũ, kũgũra fertilizer, irio icio ciothe nĩguo marĩme na gũtirĩ kĩndũ maronire rĩ makũhota kũrĩha maroni macio atĩa. Koguo hena bata wa thirikari kũingĩrĩra hau ũguo nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ tũgũteithia arĩmi atĩa nĩguo mahote kũrĩha maroni mau. Ann Zakari karibu sana. Na no nyende hihi ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri na ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi mwena wanyu maũndũ makoretwo mahana atĩa. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Nyambe njuge nĩ ngenete mũno Wambui nĩ gũkorwo ndĩ haha rĩngĩ gũkorwo ngĩheana thauti ya ũrĩa maũndũ maikarĩte tondũ nĩ kũritũ na ti kwega. Mbere twaigaga nĩ mbeca tũrahorania rĩu ona ndiũĩ tũngiuga nĩkĩ tũreka tondũ Wambui biacara ĩthiĩte ĩgĩthũkaga. Ũrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ harĩa tũrĩ thaa ici tiho tũrĩ.
na kiria gwikite Wambui ngwiciria ni uwi andu matire na purchasing power na ngiuga uguo ndiranda kuga ngiiga biashara taru ingiheana muhiano nani ngiiga biashara umenye biashara yakwa ndaigaga ĩsupportwo ni andu angi ndigaga biashara iyo niguo njuke ndigurire indo na andu acio nda expectaga moke ma support marugame nani ni undu wa biashara matire na purchasing power andu matire na mbeca koguo what happens nie sales yakwa ni guthie thi no runi ni njoete koguo ri akorwo ndiramikaga maybe ndiramiki 12% ya profit na runi ndoeterwa ki maybe 22% mathabu mau no maiganane matingĩiganana koguo ukona andu mathiete a biashara mahinyiririkite ni turemetwo muno ni kuriha maruni na muno makiria ona nginya health wise ukona ni andu ni marahinyiririka tondu ungikorwo wina runi rwa mundu rwa bengi utindage ukihurirwo thimu na nduri na mbeca what you happen uguthie onawe mwiri riu ni nginya affectete nginya health yaku koguo maundu ni maritu muno Wambui ni kuritu muno gukorwo ndurutaga wira uyu wi wika kuri andu angi murutithanagia wira nao hihi no nyende ukorwo gitucorera mbica uria maundu makoretwo maikarite tondu riria mundu ona aremererwo ni kuriha runi rwake riria mundu ona akorwo atindari na handu hangi angitengera kuoya mbeca nigetha unyitirire biashara ciaku ri aingi wahota gwikora na ndio kuhinga biashara ciaku no nyende iyo ukorwo gitucorera mbica ya uria biashara ikoretwo ihana ona kuri andu angi Wambui biashara andu aingi muno ni kuhinga marahinga na mutino no ria wiho ni tondu ona ndahinga biashara no ndira the lending institution koguo kuga ni ndahinga nduka ti kuga ati ni ngutigana na runi nguhinga nduka no mekundengeria na akorwo ni uraneanite collateral what happen ni kwendia mekwendia ko ni kie uraneanite koguo andu aingi ne maoptete kurugamia andu mawira andu mararugamio mawira ukona nginya nduka andu ni mahingite na undu ungi sales ciathie na thi ni undu wa competition iriho kana ni undu wa kuhinyiririka ni wenda kuriha bills ni wenda kuriha mishara koguo kiria gikaga ni profit ithiaga reducete tondu ni urenda ringi ku make sales runi ni rukinyire ni demand na nduri urariha koguo gwika atia ukunyita kiria wina kio thito uge uria njugaga ndi gutemenga niguo rihe runi rwene no andu aingi muno ni mahingite mawira na muno andu ni mafutitwo Wambui andu aingi ni mafutitwo tondu unginjira tha ici nyandikane ndingihota tondu ona nie mwene kwiriha ni kuritu muno. Ni kuritu. Gitau tatwire atiriri ni twaigua uri ana gitwira uria ahuri biashara makoragwo magika aingi maroye kinya uria kufuta andu wira hari murimi ri ni hari uria angika nigetha kunyihanyihia mahuthiro make migunda-ini reke njuge mwena wa technology ni hotete guteithia muno tondu rona riu andu mena migunda ya ng'ombe for example makanyihia andu a wira makongerera technology riu machini cia gukama makarehe machini ya guthambia kiugo koguo technology nirateithia no ona technology ikuo ri niguo murimi ahote ku afford technology iyo no mwaka oe runi koguo no turacoka haria runi-ini na ungirora cost ya technology ici most of them ri bei ya iguru muno as long as ni urahota in a way ku reduce costs ya kumugunda-ini arimi aingi ni marathi that route ya ku reduce costs ya mugunda-ini niguo mahote kuona at least nitukuona kanyamu niguo tuhote kuriha runi secondly reke njuge migunda ni ikoretwo ikihingwo muno ungirora migunda ya ng'ombe thaa ici andu aria aingi makoretwo makirima iria makoretwo makihinga migunda yao biu ntondu nirona iria ri ungirora the best price in the market ri ni ciringi 45-43 ungithi na kuu nja out of Nairobi ri nirona andu aingi maragurirwo 38-40 ungirora cost ya ku produce iria riu rita imwe ni beyond 40 shillings at the moment koguo nirona murimi gutiri kindu arona at the end of the day atoria murata wakwa aiga haha uguo uroire roni na 18-20% yeah no on a profit ndungihota kumake koguo hena bata wa kurora in a way how arimi magiteithika atia niguo mahote kuriha maroni mau last ngirekiria I think hena kindu turathi gitare kiega muno mabengi menda arimi marihe maroni mau o mweri no ngirora arimi aingi ri mationa mbia ciao o mweri ona murimi wa nyanya ri egweterera 3-4 months niguo ahite kuona kindu
no bengi ĩrĩa aroire mbia rĩ marenda arĩhe kĩ o mweri o mweri. Nĩ ngwenda mabengi mecirie hau gabere is there a way ya kũhota address payments cia arĩmi cikorwo ci different na biacara ingĩ. Haya, ugo niguo twakorwo tukiambĩrĩria ndereti itu muthenya wa ũmũthĩ, na kwa ihinda rĩrĩ ndenda nyambe gũtware mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ Mũchoki nĩgetha nake atũmenyithie ageni arĩa arĩ nao na hihi megũkorwo makĩambĩrĩria ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩrĩkũ. Mũchoki. Thank you muno Wambui mukiro uyu wa studio no toguo atari na ithuĩ wa mbere ndĩna mwonjoria nĩ mwonjoria na nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa onjoria anini gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, na ũcio ũngĩ nĩ mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri Ann Nyoka nĩwe organizing secretary wa kĩama kĩa onjoria anini gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Makoragwo makĩhũra biacara kaunti-inĩ ya Nairobi, na tũririkane onjoria aya anini nĩo makoragwo manyitĩrĩire na gĩcunjĩ kĩnene kana na gĩkĩro kĩnene ũtonga wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũgũtarĩrio nĩ mũtaramu witũ wa ũtonga wa bũrũri. Ũcio ũngĩ nĩ Samuel Wainaina, nĩ mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri na nginya mathabu tũmwĩtaga ST, nĩgetha tũhote gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa tũgwĩka nĩgetha maũndũ tuone kana nĩ megũkĩagĩra. Karibuni sana. Asante. Nyoka ngwanjia nawe tondũ kĩama gĩaku nĩ kĩrĩ na amemba aingĩ a onjoria na mũno makĩria onjoria arĩa anini. Marakwĩra maũndũ maikaire atĩa na nĩ kuma rĩ? Thengiũ Mũchoki. Na no hetie mũno ũngĩaba kwa ũrega kũnjĩtĩkĩria. Ũguo waiga kĩama gitũ nĩ kĩnene mũno. Nairobi itũ ĩna zone 12 na zone ĩyo zone ĩna makĩria ma direct mũndũ rũgamĩtie nduka 10,000 o zone. Koguo tũrari ũhoro wa mwonjoria ũmwe 12,000 Nairobi tu. Na andũ acio no macokete magakua thĩinĩ wa mũgongo wao, nĩ makuĩte makĩria ma andũ 10 arĩa mandĩkĩte direct na indirect ningĩ magakorwo mena andũ makĩria ma 50 indirect, tondũ mena mũndũ wa mũgogoteni, mena distributors na maũndũ marĩa mangĩ. Nyambe njoe mweke ũyũ ndĩmageithie andũ othe ahũri a biacara kuma zone ciothe, tũtongoretio nĩ zone ya Nyamakima na chairman witũ David Njoroge na mũndũ gwĩtwo Sanel na mũndũ gwĩtwo Agaca. Njoke nyume hau ngeithie chairmans na deputy ao a zone ciothe. Gicoka kuma hau ngĩriganĩrwo nĩ customer naniĩ makwa anyui mũno a macani tũgwĩta Cooper Lemonized kũrĩa guothe marĩ bũrũri-inĩ. Nĩ macani mathiĩte mũno marĩa ũngĩnyua me mahiũ kana me mahehu. Na ngĩcoke kũrĩa ngiumĩte Gathanga ndikũriganĩrwo nĩ kũgeithia andũ itũra rĩu, nĩ itũra rĩkuhĩrĩirie thĩinĩ wa Nairobi mũno. Na ngĩcoka gũcoka harĩa ũrĩ na kĩũria gĩaku ngĩekwa Nyambura mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩma bũrũri ũrathiĩ cokete na thutha in terms of ya wonjoria. Na ngwĩciria he marũa ndandĩkĩire president na nĩ ndonire ta makerĩ mamũkinyĩrĩra. Tondũ ona thĩna ũrĩa ũratũgia mũno ũguo ũraigua atĩ Nyambura iga atĩrĩrĩ, tene nĩ mbeca tũrahoranagia, rĩu ti mbeca tũrahorania, rĩu tũkinyire handũ hangĩ ona nĩ kũthi tũrathi tũhingĩte. No thĩna witũ rĩ mũnene mũno rĩ umĩte ha Mũchoki. Andũ a biacara nĩ magĩte kũheo kĩndũ gĩtagwo mĩaramano. Kĩu nĩkĩo kĩratũrĩa. Ndamina atĩa? Ndamina atĩrĩrĩ, biacara ndutagira Nairobi no ndutĩrĩire Nairobi. Njeti ũkuo thiĩ nginya harĩa Karura. Kwosa brandĩte ngari ngwetanwo nani ta mwendia wa bangi. Nĩ county. Nĩ county, nĩ thirikari cia county. Tondũ county ũkĩingĩra no mwaka ũrĩhe license ya makĩria ma 70. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mwanake ta ũrĩa rĩ nĩ athiĩ nĩ mũrĩmi nĩ akama iria rĩake, nĩ uga atĩrĩrĩ, auga atĩrĩrĩ kono amũthikĩrĩria wega, tekinoronjĩ nĩ ĩroka ĩgateithĩrĩria. Tekinoronjĩ ĩteithagĩrĩria kinya mwena wa production, ĩteithagĩrĩria kĩndũ ta value addition. Ekĩra value addition thĩinĩ wa iria rĩake rĩ athondeke yogati, tondũ mena ũgĩ mũingĩ mũno ciana ici citũ rĩ, arĩ mbũre yogati yake akĩonia andũ ũrĩa areka rĩ no endirie gĩcagi kĩu kĩa hau hao ndangiuma nja tondũ nĩ mwetere, tondũ nĩ mweterere. Ngwĩyũria atĩrĩrĩ Mũchoki,
tondu he hindi tuiguaga mihaka ni yahingurwo ri ya bururi mwena wa Somali mwena wa Uganda na mwena wa Tanzania ri muregete kuhingura niki mihaka ya bururi mwanake uria wi kuria Marindi akiendia kindu gitagwo coconut arehe githii free utari mundu uramuria ndirerire mheshimiwa Njagũ atiriri ira president ire atiriri ona inegene riri othe ria politics ni worirehete na njira iriku ndikana tene mwaneganaga nyumba kaigua mwero atiriri mai na hau jamu gatakire na hau mamu anyu endaga nigetha muthigie na miaramano kwi mundu uranyitana na ndahi na maundu maria mangi nigetha hakiri kosi kundu different ta wiyurie ni ndikithii muthuri murata wakwa Mombatha Nyambura Kakamega mwanake uria akendia iria riake na guku Githumo turiona nari turi mucene wothe urona wa politics katari we thathukia bururi ni kwaga kuhingura bururi andu mathie umuthi there is a creation of jobs, millions of jobs. The moment waruta watho ucio ati wa burandi ngari yaku he nyeke yoguriyo ri automatically ni andu aigana mangiruta ngari ciao mathie magaci burandi millions and millions of people acio mara burandi ngari ri ni aigana sales people aria meko hayo hau ri ni aigana maguta maria mekunyuo ni ngari icio cigithie Mombatha igithie Meru igithie kura ni aigana koguo turathie tukeita na mukanda witu ni tondu wa mauthu maria turehire maingi muno mucoki na a lot of bureaucracy itariteithia itarituma mundu athereme wa biacara uramuhingira handu hamwe Nyambura ri tondu kimete nyama kima hamwe ri endagia indo cia mai angitikirio turi athie tondu kwi mundu ungi urenda kugura indo icio ciake cia mai Githumo na kuria kungi ingaingire na kugu ri akore nginya muthuri ucio urenda kwenja tumai hau aingirie mai gwake amwenderie nipuri na tapu na maundu maria mangi ri githe ndona mbia githe ndatiga kurira atige kuremwo ni kuriha roni ni turemirwo ni kwihora moko tuhote guteithia andu a biacara ni undu wa a lot of bureaucracy maundu ma matinyihanyihio andu mahote guthii county to county na kiria kirendekana Mombatha tikio kirendekana Kericho koguo ni igoti riu rinyihanyihio tirieherio ni rinyihanyihio rinyihio muno kana rigituike a national one gwituike warihira Nairobi ri wina uhuru wa guthii county iria ciothe gwikate we warihira nawe warihira Mombatha ri wina uhuru wa guthii ki gutiri handu turaruzi tondu ni andu watua busy uko andu mangihana thuraku kana kanya mukora getagwo mugagacaga sigia kanyumba magikate tungiri busy na maundu maingi mathina macio watarĩria nĩ maambĩrĩirie harĩ thĩna ũyũ ũngĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo wakĩo kaĩ gũkĩho matamu rĩ gĩtoe gĩkuaga irio ciokĩre hau ĩni ĩkuoho matamu nĩ ũguo na tũrĩohe matamu na nĩmo maroka he mwanake ta ũrĩa atĩ nĩ ahota kũhinyĩrĩrio atĩ iria rĩu rĩake ararĩma rĩ ndangĩhota gũcoka kuma hau njathi agacarie thoko nĩkĩo tũrĩ ici ci haha kaĩ tunyeni turia twi hau ndikanona tunyeni tuhandagwo harĩ ũguo nja twahanda gwatũitĩrĩria maĩ nĩ tondu tũikagĩria maĩ marĩa mathambirie indo wakĩrĩa tũu rĩ gĩtorĩ kĩnina tũgũthira etiguo kaingĩ ti tũingĩ rĩu some of us we understand where the problem is na ngopu uguo tuthiite nene wa bururi athikiririe tumutare twina ũngĩ wa kũmũtara na bururi ũhinguke thengio Bwana ST wathikiriria ũrĩa onjoria maragia haha wĩũragia kĩũria kĩmwe gatiba nĩ yugĩte mbunge ĩkĩruta wĩra rĩ no nginya hakorwo na kĩndũ gĩtagwo public participation rĩu thirikari ĩkĩbanga mĩbango ya wonjoria wĩũragia atĩrĩrĩ ataramu a ũtonga wa bũrũri ministry ya iganda ministry ya wonjoria na nginya president we mwene rĩ tondũ we president rĩ mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo kuo ya magoti policies na maũndũ marĩa mahagĩkagwo hihi nĩ metaga ciama cia wonjoria mathikĩrĩrie mateta marĩa menamo nĩgetha mamenye harĩa megũthinga nĩ ngatho mũcoki ngeithie eroreri a Inooro TV harĩa hothe marĩ Kenya na diaspora na andũ a gwitũ Nyandarua Kipipiri sub county Gĩthioro ward na itũra rĩa Rĩrĩcua ũhoro wa public participation nĩ ma nĩ wĩkagwo no ndũgĩkagwo ũrĩa wa ũkĩagĩrĩire na njuge
uguo muri biashara uyo aragweta uhoro wa ku expand domestic market. Uhoro cio koretwo wikuo na nä njå nä kå rä watho nä gwekirwo public participation na national government ikoretwo ikiwork uhoro wa ku harmonize business permit cia counties ku address challenge iyo because it is nä iria twitaga kiria nani tariff barriers cia kuhotomia biashara. Tondu toguo madam wagweta ati guka Kenya kuma we tourist ni tweheretie visa requirement view na maundu maingi magekwo mitandaoni. No domestically oro wa ko move between the 47 counties ni raithi guthie America gukira guthie go travel across a county. Tondu wa barriers icio says icio barriers they are all over the place. Na kau ni kaundu ga giconoko muno. Na ni kaundu ga giconoko muno tondu o uguo agweta na I like the analogy yo aheana. Kiria the local market ni nini muno ni tuge Nairobi kwina population ya andu igana, it's about 4 million. No Kenya yothe ina population ya 57 million. Koguo uria mwahingura bururi na kweheria barriers icio to business noguo mogo create andu a biashara mekota ku improve sales tondu na point ino yake na ya murimi uria wa ng'ombe na madam ucio ungi ukendagia plumbing items ni ageria gucokia kiuria kiria Central Bank na andu angi tureyuria interest rate tondu ni igwite ri andu mangituika atia ni mararemererwo ni kuriha maroni tondu report iria uheanire introduction ire na ni performing loans the first quarter ya mwaka uyu ira increase from by end of last year it was 15.2 by end of March irakinya 15.6 na besha iria itarihetwo maroni na ni performing loans ira increase na 21 billion na sectors iria affected muno ni ugwetire ni agriculture, manufacturing na wholesale na retail trade. Riu tigwo biashara ya andu nyama kimana kuria kungi na ki riu andu magakeuria kiria that paradox maroni ni magea raithi andu mara default niki indo ciao cirakendio tondu wa default ire ni kwendio na andu a biashara ni magweta wega muno. Mundu wa biashara riria athie kwa apply loan ri agikwo loan appraisal ri mundu wa bengi aroraga ki uroraga record ya banking uka assume banking icio ni sales ni magikoragwo mena estimation ati biashara na ri profit margin ikoragwo hana una riu on the basis of that ugakirwo we ungikomba 500,000 uri ungi milioni 2 na ki riu koguo roni rurihagwo na ki roni rurihagwo na cash flow roni rutirihagwo na profit riu besha real iria wendetie no karihwo icio nicio irihaga roni koguo riria demand riria mundu riria ugikorwo na place turnover yaku yari milioni 2 per month ri na ni undu wa andu uria matari na purchasing power ni undu wa magoti na maundu mangi ri koguo ugikorwo na place wahotaga kwendia sales cia 2 million no riu ni undu uria demand itukite noguo muragirio guthie across counties demand ya indo cia kuru turnover ya kuru ikinyite 1 million ona turnover ni yagwa na 50% na ni undu wa competition ni profit margin ikanyiha ugukiremwo ni kuriha roni niki riu koguo juge kwa njira nguhi thogora wa besha na research yanekwo thiini wa thi ati the cost of money kana interest rate
it is not in the only determinant ya business profitability na sustainability kwi factors nyingi ta icio iragwetwo haha riu koguo thirikari itigage go celebrate niki turagwithirie interest rate andu moe ngombo andu matirakomba niki andu mara default there is more to it than just interest rate interest rate no just one variable aya ketuthikiririe uge wa onjoria kuria kaunti-ini ya Kiambu tuthikiririe uria marauga iguru ria ndeto no tumenye kana oni mahatiririkite kana maundu ni marathii wega gicigo-ini kiu tunyitana mwandiki twa mohoro kuma Kiambu gwetwo Charles Gikuga wa Kariuki koretwo magomeire ya Kenya aingi kuremwo ni kuriha hihi niki gicungagirira mundu gukorwo agithie gukomba thiri na agikomba thiri akoragwo erigiriire ekuriha atia kana egucenjia muturire wake atia mathiri jitagwo Frederick Njenga na ndi muikari wa Kurwaka na guku ni kumucie ndenda kuga atiriri mathiri matugomeire ni tondu mundu agithie gukomba thiri athia gukomba thiri niguo ataithike athondeke faida ahote gwiteithia na ateithie andu ao kana ciana ciake na family uguo mundu agithie gukomba thiri ri ndathiaga ena intention njuru gutiri mundu ukomba thiri ena intention njuru ona Kenya gikomba ndikomba na intention njuru no he maundu maria matumaga mathiri maya mathuke muno tondu ni undu wa kwaga ni undu thaici circulation ni koretwo i njuru muno circulation ya bia so kiria gitumaga mathiri maremo ni kurihika ni ati mathiri maya mena interest ya iguru muno mathiri maya ni tutiraiguirwo tha na no nyende kuga ona thirikari yo yenyewe ni yagirwo ni guka na mikakati ire ingithondeka andu matige gukorwo mena mathiri mena goro muno in terms of interest na niho macungiriirie gutahwo kwa andu ni matahitwo muno na ungirora nginya bengi thaici matirenda gutaha taruo na bengi nyingi itirenda maundu ma migunda tondu mundu aroyerwo mugunda wake ugachanjwo mugunda ucio karemeka thiri ukarema kurihika bengi iko ya mugunda ucio riu mabengi maihuriti migunda matiri na andu akwenderia ngari cioetwo cihurite yadi gutiri mundu ungihota kuriha thiri thaici tondu mathiri mena interest nene Shylock ni cingihite thaici Shylock irarihia thiri wao na 30% bengi iria ina raithi muno urakora bengi irarihia na 22% tajira thiri wa 22% ni biashara iri kungihuruta na mweri umwe ikuhe 22% Shylock ikurihagia 30% na per month ni biashara iri kungiruta ikuhe 30% per month tondu bengi kana Shylock ri magikomba na tia kigu mokaga gukombera mundu wihotete gutiri mundu ukombaga thiri utehotete so most of the time thirikari no come up na measures imahe tax holiday ni oregi propose ni ati tax holiday to tha ici ri mathiri mena goro muno interest ciguru na arabu o hindi no mathiri makwambatiria ino tax man ni yoka ni matuhe tax holiday tha ici andu marastrain ni matuhe mawatho maria magitirite mwananchi wa kawaida ati mwananchi hari mbeca atangitahwo ni undu wacio na yaga gutahwe kuriha thiri ucio atia na mwene gugukombera agateithika atia muhe time no imataga tondu riri ndungihe thiri wa milioni 2 ucoke wende ngurihe thiri ucio na mweri umwe kana iri acio uguo niguo Shylock mareka na ndiri na thina na biashara ciao no riri mundu uyu akariha atia kana ti gumutunya urenda kumutunya kiria nakio okorwo ni V8 mundu akurehera ri agukomba milioni 2 woya V8 na milioni 2 nona so thirikari ni ingirire andu ni kugia watho ate we wakombanira kuma ngiri 1 nginya milioni 5 tiga gutaha mundu ucio mutaingirite kindu gitwa mutual consent ati ni twakuhete mweri umwe no riu ni twakuongerera kahinda ni thank you muno uguo niguo turagitandamurirwo ciegie mathiri na ukombo uria wina Kenya aingi gukorwo magwite mutego-ini na gukagwa mutondo-ini ucio wa mathiri na riu magikirwo kana gukihoywo gukie na uiguithanio wa mukombaniri na mukombi niguo andu matige kuherithika handu-ini ha Inooro TV ucio niguo uge waku kuma gukurwaka Kiamba kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki Gimono Charles ni riboti yogu niguo onjoria kuma kuria mona waroka kaunti-ini ya Kiambu marauga makiuga ona ni mahatiriirio muno ni ngombo ici na mbere tuthite mukiro uria ungi wa studio nyoka fina ndagika imwe kuri onjoria matahitwo ni kuremererwo ni kuriha ngombo ici ni makoretwo makirumbuania na ndeto yo na njira itari ate mucoki nguguthekia rucini ruo muthi ndaroka kugia na andu akuma KCB banki thini wa ofisi yakwa nigetha
moke manjũrie ũrĩa mekũ approach some of their customers maremetwo nĩ kũrĩha marũni biũ. Na uma wabici gwakwa na uma mũcemanio uma very emotional tondũ amwe nĩ andũ ngũmenya mũno makĩria na angĩ makĩrĩ bengi ingĩ iria itarĩ niĩ hakwa ndĩ na access nene mũno thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo KCB and we relate very well na the MD tondũ nĩ akoretwo akĩhoya kĩrĩra mũno ũhoro wa SME sector mena nyamũ ĩtagwo frame ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya mũtumia mũhũri biacara na ndigũkũhenia Mũchoki andũ nĩ atahe mũno na mũndũ ndaratahwo atĩ tondũ nĩ mũthayu na mũndũ ndaratahwo atĩ tondũ ndarĩ na indo cia kwendia enacio no ndangĩ nĩ tũ exhausted market iyo ĩ hau na andũ no maragĩũka mohĩgĩte ũgekora atahwo tondũ korwo hihi mũndũ ũcio no aheo mĩaramano ya maũndũ rĩ things can be different tondũ ndĩna mũndũ ndĩnĩnjũĩ ndĩna indo icio nacio he mũndũ ũngĩ ũracicaria Meru no ũkiuma haha gĩthi Meru rĩ egũtwara atĩa na kaunti icio ciothe no mũhaka rĩka atĩa matiendaga kuona kwa ngari ya gũkua mĩrigo ũteng'ereria koguo na ũguo nĩ kuuga ũndũ ũcio nĩ ũhutagia nginya biacara ya online rĩrĩa onjori mahũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria kana mĩtambo ya kĩrĩu ũkanĩrĩra indo iria ũrendia no mũndũ ũrĩa ũrabatara kũgũra arĩ Nyĩrĩ, Meru, Naikuru, Nyandarua. It is across the board. Mwana biacara gũtacenjio mawatho maya ũrona. Mwana biacara kũrĩa kana areka online kana areka physically ndigũkũhenia. Over the counter that is. Ndigũkũhenia nĩ affected nĩ ũndũ wa mawatho maya maingĩ nĩ maingĩhire mũno. License ikaingĩha mũno makĩria. Ni harmonization ya license ni iranindikana ndigũkũhenio na korwo no hahotekeke maũndũ macio macenjetwo mũthĩ no wone bũrũri ũrĩa ũngĩhingũka o toguo my friend oiga atĩ nĩ raithi gũthiĩ America gũkĩra gũthiĩ county ya kuma haha gũthiĩ Mombatha ta ũngĩingĩra mũrorongo ũguo wĩna ngari ĩhĩtĩtie ĩkauma saruni ĩkahana ta yeyũmba ũguo kaũndũ rĩ ndiye rume kũrĩa maibuthukaga ithaka-inĩ ĩteng'agĩrio tarĩ ĩno ĩrendia kokaini you will not maneuver wĩtio katoni ĩmwe wĩtio kuma haha nginya Naikuru no mĩtwarire Sunday na Sunday marĩ okuo na rĩu hau wagweta ta rĩu mũrorongo ũrĩa haikaire rĩ gũkuma Nairobi ũrathiĩ Gĩtengera nĩ Kajiado nĩguo koguo ũkũhĩtũkĩra mita ta 200 kaunti-inĩ ya Machakos ũingĩre kaunti-inĩ ya Kajiado. Yes. Koguo kũrĩha ũkĩingĩra Machakos ũcoke ũrĩhe rĩngĩ ũkĩingĩra Kajiado. Hey, githĩ bado warĩha Nairobi? Te warĩha kĩ? Nairobi. Ũkĩingĩra Kajiado wahĩtũka tu mũhaka tu waingĩra Kajiado ũtige wa marĩha. Kana nĩ ũreka biacara kũndũreka. Bora nĩ wakinya gatĩri ũrĩkũ. Ithe tũtikiuga ũrathiĩ Mombatha Machakos nakuo rĩ ũrĩhe Voi rĩ nakuo rĩ ũrĩhe andũ mena thĩna katamba tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũigua ũrĩa marauga nĩtũgũcoka tũcokererie mũkĩra ũyũ tũmenye thĩna wĩha na nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria kũnyitithania maũndũ maya mothe nĩgetha wonjoria ũkorwo ũkĩhota kũrurumũka gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria onjoria arĩa nini arĩa twĩtaga MSMEs acio nĩo manyitĩrĩire ũtonga wa bũrũri wa Kenya gũkĩra makambuni marĩa manene gũkũ bũrũri-inĩ. Wambui mwarone wako nĩ ngatho Mũchoki na ngwĩciria tũkwerera oro hau mwakorwo mũgĩtigĩra nyambĩrĩrie nawe Ann ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi rĩ nĩ mũrona ta thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya onjoria anini? Aca thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya onjoria anini Wambui tondũ toguo igua nyoka biiga license nĩ cigomeirie andũ mũno na korwo no mahote gũtũreducĩra marĩhi ngwĩciria no tũhũthahũthĩrwo. Wambui ũndũ ũrĩa ũngĩ ndakwĩrire market ĩno o toguo ũraigua market ĩno nĩ nini mũno ya Nairobi na nĩ ingĩrĩirwo mũno even by foreigners. Koguo tũrathara na kĩrĩa kĩnini kĩho na nĩ ndĩraririkana hĩndĩ andũ a nyama matwarũrũnganĩte tũkĩgeria kũ fight but ũndũ ũcio wathirio handũ hanini no rĩu tũramuona okuo
mundu nie ngarehetwo indo twakwa tunini wa mbui ngigeria guthara thoko ino nake ungi mucaina akoima kurima na indo na mirigo yake agoka kuri haria njigite nduka. In fact agoka next amona ringi matioyaga nduka aroka kururia Wambui no mu compete na mucaina no ke kwendia na thogora ekwendia na thogora withi ekwendia na thogora withi koguo ugakora ni turahinyirika uria akwendeirie naguo we ugirite China uguo niguo guka kwendia no thirikari ni ikoragwo ikimenya ti ati ndikoragwo ikimenya tondu twana tuma nginya nene itu mathie magatwariririe no ndigwiciria thirikari he ikinya ria yakinya koguo korwo thirikari ni irenda gututeithia no ituteithie no ndire ndona uteithio na hanini. Yes mundu gwitogitao mwena wanyu kwina ngurani hanini Eke njuge maundu ni same kundu guothe na reke njuge ni ukoretwo na hostility nene mwena wa county tondu for example tani riu ndina nduka cia iria kuria ni magira no ukona ati ona wa license icio ciothe moka nduka-ini bado no marenda umahe kanyamu koguo idea ya kuoya license ni yake tondu ona kondo ya license ciothe ri bado no marenda kanyamu ri ona kabaji karete tari license icio tondu in the long run no muka mwitie ki kanyamu ndari kana last month ni mokire nduka-ini yakwa na ndari na license ciothe na magikuwa mitungi ya iria tondu ndiari kuo ndari na nja bururi wa nja maguka magikora mwiritu wakwa wa wira magikuwa ki mitungi ya iria mitungi ya iria ri ungirora cost ya mitungi iyo ri ni ngiri hakuhi gibao license ciothe cieho koguo andu a biacara ni mekwenda maheo protection kuma gwi county government tondu hena hostility nene muno hau in a way that iratuma ana biacara matire na motivation ya kwendia kana kuruta wira. Secondly, reke njuge biacara ici twanjagia ri ni dependent on normal mwananchi tondu tarau nie iria riakwa ri ndari twara nduka-ini ri ndira expect andu moke magure reke heana example last year ndari na nduka 3 ndahingurite thaici ndire ona imwe ndacingire ciothe tondu waki ugakora atiriri nduka imwe yendagia rita 200 o muthenya thaici ona rita gibao ndirendia ni biacara ikuyo kaba ndwarite iria riakwa dairy ndihwo mbia nini no ndigakorwo na ki na cost ya rent mundu wa wira na ki koguo that means atiriri niki giatuma wendio thithi andu matire na purchasing power andu makinyete handu andu mareka options cia ni iria kana ni turungi tondu matire na mbia cia kugura iria koguo nie ta murimi ri utire mundu aroka kugura iria nduka-ini kumarita 200 nginya kuhinga nduka eni na wakora nduka icio 3 ri ciari na andu a wira 6 koguo that means andu acio 6 ri matire na wira riu family ciao citire na ki na wira cina kindu gia kuria etiguo koguo effect ino ni ripple effect yajagia hari mundu uria aroka kugura customer waku ri ahiana ate muhuko wake ti mwega koguo nani mwonjoria ri biashara yakwa ndikorwo iki sawa koguo nitukwenda turore economy ria irathie in a way that no mwaka to ensure that mwananchi ena bia muhuko-ini niguo wonjoria uthi na mbere ri andu no mwaka gwika atia kugura indo no as we speak right now maundu ni moru biu andu no mwaka make choices ya niki tukugura niki tugutigana nakio na ng'ombe uri nacio ng'ombe ndio nacio no ngirona riu difference ya ukorwo na nduka na kwenderia dairy for example reke heana example ri wendia nduka-ini ri wendia ciringi 80 rita imwe tiguo watwara dairy-ini ri wendia ciringi 43 45 koguo hena difference ya hakuhi double ya cost koguo kwendia nduka-ini ri ni better ukira dairy no riu dairy the best option ni riri mena market all through na ni mara iria all through koguo nie ta murimi ri direka option ya nebia nyingi ngorora kana ni tunini turia tu assured at least nyone kanyamu hau ni ho gwika atia gukiririria ta turia atiriri mbere ya tuikirie
hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩciria ta thaa ici ũthiĩ ũgethe rũni wĩ ta mũrĩmi, hena hinya gũkorwo ũkĩona rũni kana nĩ mũtaratara mũnene? Reke njuge ona ndĩ mũndũ surprise mũno ũmũthĩ atĩ CBK nĩ rauga atĩ the most affected sector nĩ ngirigaca, tondũ wa rĩrĩ arĩmi aingĩ mationaga marũni. Niĩ ndĩ one of them rĩ. Ndĩna example, hena mĩaka ta 3 mĩthiru rĩ, hena bengi ndathire makĩnjĩra atĩrĩrĩ, no mũhaka ũkorwo na account dedicated ya biashara yaku. Ngĩmera nĩ sawa. Ngĩhingũra account ĩyo dedicated ya biashara yakwa. Makĩnjĩra after 3 months rĩ, thiĩ wĩke atĩa? Ucoke. Tũkuoya kĩ? Rũni. No, even after 3 months ndacoka manjĩria atĩrĩrĩ, biashara ĩno nĩ risk mũno. Ngirigaca ĩna high risk according kwĩ bengi. Koguo arĩmi kuona marũni atĩ wathiĩ bengi wauga ndenda rũni rwa kũrĩma nĩ hinya mũno. Arĩmi aingĩ mathiaga na mĩgũnda yao makauga ndenda rũni rwa kũrĩma, no idea rĩrĩ ti rwa kũrĩma. No gũthiĩ wĩka atĩa? Gũtwara ciana thukuru, kũrĩha kĩrĩa maũndũ mao. Kwa the end of the day, process ya kuona rũni rwa ngirigaca ndĩkoragwo ĩ hũthũ. Aha. Mwiroreri wa Inooro TV, ucio nĩ uge wa mũrĩmi witũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ gwĩtwo Alpha Gĩtaũ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie ũrũ hanini, nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Mombasa, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mandi agĩtũhe uge wa aikari ha mwena ũcio. Thengio na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombasa, na nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte thĩinĩ kana gatagatĩ wa taũni ya Mombasa handũ hetagwo Fontanella, na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ĩgiĩ ũritũ wa kũrĩha ngombo ũrĩa tũkĩonete andũ aingĩ makĩremererwo. Reke tũigue naguo uge wa aikari a gĩcigo gĩkĩ magĩtwĩre o hihi ũritũ ũyũ maraũiguĩra mwena ũrĩkũ, kana hihi nĩkĩ kĩratũma magĩkorwo na ũritũ ũcio. Ũka ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku ũgĩcokia ũgũtwĩre weka nĩ ũgĩkoretwo na ũritũ wa gũkĩrĩha ngombo ũgũkĩrora harĩa ũguo. Okay, hama rĩtwa njĩtagwo Gĩtũng'a wa Maina, na nĩ ingĩenda kuga kũringana na ũrĩa gũkĩhana mahinda maya, thirikari ĩrĩa ĩkuo reke tuge 70% andũ nĩ megwĩtĩkĩra kana angĩ arĩa andũ megwĩtĩkania nani kana metĩkĩre maregane, but most of the Kenyans magĩte mwĩhoko na thirikari ĩno, na ti thirikari tũrakĩhũra, tũrambe tuge siasa kando. Nĩ kũringana na atĩrĩrĩ, ta rĩu middle class andũ arĩa manyitĩtie mbeca mũno na guoya, manyitĩtie mbeca ciao matienda kũthiũ, andũ marahũthĩra mbeca na guoya. Mũndũ kanyamũ karĩa kwĩnyitĩire matienda kũ-invest tondũ tũtiramenya kũringana, tũtiramenya gũgũikara kũringana na gwathiĩ na gũkabere. Mostly kwĩna political temperatures kana nĩ haratwarĩte gĩthurano, kwĩna kĩũndũ kĩho kana gakĩngĩrehe tribal classes tũrĩa kwarĩ 2007. Me am a victim of 2007. Mũndũ wagereire hau andũ marĩ na indo ciao na igĩthira, nĩ maramenya ũrĩa kũhana. Rĩu andũ marahũthĩra indo na mũbango. Okay, on the other side, thirikari nĩ yũragĩte ngoro mũno wa Kenya. Ta rĩu ngora hĩndĩ ya Kibaki aingĩra wathani-inĩ nginya aingĩra wathani-inĩ kĩbindi gĩa kerĩ, before hĩndĩ ya ndora yokĩte ũka 59, hĩndĩ ya Grand Regency ĩkĩendio, no mũririkane hĩndĩ ya Amos Kĩmunya, dollar was 59. Wonaga andũ a bengi gũkũ na tũbaĩrũ magĩthaitha andũ moe rũni, morora akaunti yaku ũguo magoka ũmũthĩ ũyũ, ona ũngĩkorwo nĩ ũraperform wega nginya banki ũgĩthiĩ ku apply rũni bengi ndũngĩtuĩka atĩ ũkĩ-approve, wĩna stages nyingĩ mũno, so you can't compare before now hĩndĩ ya rĩu hĩndĩ ya rĩa kabere. Njĩtagwo Henry Wanyoike na ndĩ mwana biashara Mombasa. Reke tuge mũtino ũrĩa twagĩire naguo nĩ rĩrĩa twaugire atĩ tũgũcagũra mũici witũ aiya agatũrehera, no tũtiendire kũmenya arĩiyaga kũ, kumbe arĩ atũiyage o ithuĩ agacoka agatũrehera. Na rĩu nĩho tũkinyĩte, tondũ rĩu tũrona mbeca no kuoywo ciroywo thĩinĩ wa bũrũri, cirora in billions of money, na rĩu mwisho tugacoka tukona rĩu no andũ metirwo magetwo ngurubu, magetwo kũrinũ, magathiĩ makaheo milioni 100, magetwo kabira fulani magathiĩ makaheo milioni 100, na mwisho rĩ gũtirĩ na ũteithio. Waciĩrĩria atĩ nĩ empowerment, make empower youth,
nĩ magoka makamahe ngiri 22 na hĩndĩ ĩyo itirĩ na nginya mũbuatĩrio ũrĩa cigacoka icoke bengi nĩgetha ihane icoke ikombwo rĩngĩ. Koguo mbeca nĩ kũrĩra irorĩra gũkũ thĩ. Ningĩ andũ makĩrega kũrĩhwo mathirĩ mao, pending bills iria ciĩkuo ciothe andũ matarĩhĩtwo nĩ national government na county government. Icio nĩ indo ingĩ, ĩyo no thĩna ũngĩ ũgĩte tondũ andũ acio nĩ gũthĩna mathĩnĩte na mbeca icio ciao mangĩnetwo nĩ ingĩrĩ thĩinĩ wa wonjoria-inĩ na nĩ tũngĩraciona. Mama Mboga nĩ angĩraciona, mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ kũinamanio tũinamanĩtio, mĩhuko ndĩrĩ kĩndũ. Thengio mũno na ngatho nyingĩ. Ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra uge wa aikari amwe a gũkũ magĩkiuga nĩma andũ nĩ makoretwo na guoya mũingĩ mũno wa kuoya ngombo tondũ marakiuga gũtirĩ na mbeca thĩinĩ wa mũthiũrũrũko wa wonjoria wa bũrũri, na magakiuga ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũragĩkĩra onjoria aingĩ kana andũ aingĩ gũkorwo na guoya wa gũkĩoya ngombo. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Mandi, na tũgĩcokereria ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda gũka kũrĩ we Anna. Nĩ twaigua mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ agĩtũtarĩria mathĩna marĩa maragerera rĩrĩa marageria kuoya marũni, na no nyende gũtwĩre kana hihi mbica nĩ ngũrani tuoka nĩ mwena wanyu. Ndinona hena ngũrani nene, ona gũtuĩka thaa ici ndigwĩciria he mũndũ ona ũrenda kũigua kiugo rũni, tondũ ona ũroya rũni ũrĩhe na kĩ, no nginya ũkĩriski tondũ no nginya mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. But wambe ũmenye lending institution nĩ makĩroraga record ciaku na andũ nĩ makoretwo makĩ-default mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa sales ikoretwo ithi na profit iga shrink. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ta bengi kuoya rũni, marora record ciaku makona ndũngĩ qualify, still interest rates igakorwo igũrũ mũno. Na ũmenye bengi ona no maranindi gwĩ protect kana other lending institutions nĩ maranida gwĩ protect. Koguo kĩrĩa mekaga nĩ mekĩraga masharti ma igũrũ mũno, tondũ tarĩu mostly ndigwĩciria no wĩingire ũheo rũni ũtarĩ na collateral. Na Wambui mũndũ nĩ araigua ndũrenda kũ risk kũigĩrĩra kĩndũ nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana. Koguo rĩngĩ wathiĩ bengi warorwo credit score yaku ũkoneka ndũngĩ qualify, rĩngĩ ũkerwo guarantor. Wambui-inĩ thaa ici ingĩrwo guarantee mũndũ rũni ndingĩtĩkĩra tondũ nĩ ndĩramenya no ekũ default na default nĩ gũtigĩra mathĩna. Koguo it is no different kũringana na ũrĩa oiga. Ona nyamake andũ nĩ mararemwo nĩ kuoya marũni tondũ kwĩna terms ingĩ ciĩkĩrĩtwo ikaremwo, andũ makaremwo nĩ gũ-qualify tondũ no nginya rĩngĩ ũkorwo na guarantor, no nginya rĩngĩ ũkorwo na collateral, kana ũgakorwo rĩngĩ ndũra-qualify nĩ ũndũ wa score credit yaku, ũgakorwo rĩngĩ nĩ wa defaultire na rĩngĩ ti kwenda. It is no different. Hĩndĩ ĩno rĩ, tukirora mawĩra manyu torĩa mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ gũtwĩrĩte rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ kwĩ mũndũ woka na akua indo na rĩngĩ agakorwo na ndegũcokia. Tũrĩ na andũ metagwo mabroka makĩria mũno mabiacara-inĩ, ũrĩmi-inĩ, maũndũ ta mau. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acererwo nĩ gũkũrĩha tondũ torĩa turauga andũ matirĩ na purchasing power kana hinya ũcio wa gũkorwo makĩgũra, na rĩngĩ mũndũ nĩ ũkire akua indo gwaku na we nĩ acererwo kũrĩha kana kuma rĩrĩa mweranĩire atĩ nĩ rĩgũkorwo akĩrĩha rĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ acererwo. Ũndũ ũcio wa gũtiga ha we wĩta mũhũri biacara? Wambui twatunyirwo nginya nĩ twamenyerire, twatunyirwo nginya nĩ twamenyerire tondũ rĩmwe mũndũ nĩ aremagwo nĩ kwaga gũkombithia tondũ nĩ ũrehire indo nĩ cikarire thito, wĩna maũndũ magwetereire, koguo rĩngĩ nĩ ugaga nĩ ũkũ-risk. No risk ĩyo watĩki Wambui, okorwo waneana indo Eldoret nĩ ũgũtemera njĩra ya Eldoret gũthiĩ gũkinyĩra mbeca ciaku, ũgũkinyĩra kana wetha mũndũ wa gũgwĩtĩria mbeca icio nĩ Kenya ũrĩa kũhana. Wamũtask agagwĩtĩrie athiĩ akarĩa mwena ũrĩa na akarĩa mwena ũyũ, ũkorĩra hau gatagatĩ. Koguo andũ a biacara nĩ matunyagwo mũno. Ona ti ũndũ ũmwe, by the way, hena my friend Wambui ũrahingire wĩra nĩ ũndũ wa gũtunywo. Ageretie njĩra ciothe na wona wathiĩ, sometimes ona twĩkaga maũndũ rĩngĩ nona ũgakorwo rĩngĩ hatirĩ na tangible evidence nĩ wanengereire mũndũ ũyũ, kana agakorwo rĩngĩ akũrĩhire arĩ na ngiri mirioni ĩmwe yaku agakũrĩha ngiri 100. Koguo wathiĩ kũripoti magakwĩra atĩa ĩno ti criminal case. Waigua? Koguo yaima gwĩ criminal case mũrĩtũraga haha kamũkũnji mũciraga nake mũndũ ũrĩa rĩ ndegũgĩthaka take. Rĩu koguo we mũndũ wa biacara ũkorera hau gatagatĩ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ aingĩ Wambui wona tũkĩarĩria haha Nyamake matũgĩkĩra bara nĩ maũndũ marĩa tũragerera. We Gĩtaũ konyi nĩ rũkũrakombwo gwitũ guothe no rũkũngũ tũtirĩ kũndũ kwega. Ke njuge heana example, hena rũni ndĩrageria gwetha thaa ici
milioni 6 niguo nyone roni rou ri maranjĩrire no mũhaka ngorwo na collateral ya milioni 14 no renda milioni 6 rĩu reke njũrie nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ũcio ena collateral ya milioni 14 reke twanjie hau koguo mũrĩmi ũyũ ahinyĩrĩirio kuma kuoya roni all the way nginya kũrĩha gũtirĩ handũ tũramũbacĩrĩra gũtirĩ handũ tũramũrora wathiĩ kwendia indo nĩ wocio nĩ atwara indo marigiti broker nĩ amũgũtha nĩendia indo na kĩrĩa na hathara koguo at the end of the day rĩ mũrĩmi ũcio rĩ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩha nakĩo second reke njuge maũndũ nĩ mathũkĩte biũ thaa ici I think lending institution nĩ cikwenda cirore which is the best way ya kũnengera mũrĩmi maroni is there a different way mangĩhota gũstructure maroni ma arĩmi nĩguo makorwo at least me affordable number 1 number 2 makorwo me in a way that mũrĩmi no ahote kũrĩha at the end of the day. Ũcio ũguo nĩguo maũndũ maikaire mwena ũcio Mũchoki. Ngwĩciria harĩ mũthenya ũmwe Mũchoki ngoragwo njetereire mũno mũthenya ũrĩa hihi tũgakorwo tũkĩrehe ahũri biacara aha matwĩre mawega marĩa marĩ biacara-inĩ Mũchoki. Ngwĩciria na reke twĩke mũthenya ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩa budget itanathomwo nĩgetha tũkĩonekana meharĩrĩria ma budget marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri nĩ megũkorwo makĩguna onjoria aya. Tũgĩcokereria mũkĩra ũyũ Bona ngwendaga kwanjĩrĩria nawe tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno haha he kiugo ciugo iraikara igĩcokeragwo gũtirĩ na mbeca andũ matirĩ na mbeca gũtirĩ na purchasing power circulation ya mbeca yagĩte nĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mbeca ciage hena itũmi nyingĩ na hihi no twĩyũrie circulation ya mbeca ĩna bata ũrĩkũ biacara-inĩ tondũ andũ ũhingũraga biacara nĩgetha wendie koguo no mũhaka andũ makorwo mena mbeca mĩhuko kana ci thimũ-inĩ kana mena ma checkbook mao ĩyo nĩyo tũreta kĩrĩa purchasing power gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte mbeca ikundere iria ci in circulation nĩ ũrĩa magoti mongereirwo mũno kũrĩ andũ aruti a wĩra na nĩ tũĩ andũ arĩa makoragwo me informal employment mũndũ ũheagwo pay slip nĩ kĩndũ 3.2 na tũtegũtinda tũgĩcokera magoti mũndũ wothe nĩoĩ magoti ũrĩa manenehire koguo makĩnyihia disposable income ya mũndũ wandĩkĩtwo na andũ acio nĩo makoragwo na reliable income koguo twanjĩrĩrie hau atĩ andũ 3.2 their take home pay nĩ yanyihire koguo angĩkorwo mbere ya magoti maya ma SHA na NSSF na kĩ kuongererwo mũndũ ainũkagia 20,000 na nĩ ũndũ wa deduction icio cia payroll rĩu mũndũ ainũkagia 17,000 already 3,000 nĩ ciehera in circulation mbeca ici 3,000 ciehera in circulation icioywo nĩ thirikari rĩ cingĩcoka economy atĩa thirikari angĩkorwo no ĩkorwo ĩkĩinvest na infrastructure projects no nĩ tũĩ gwa kahinda tigane rĩu mĩako ĩracokereirwo project cia thirikari iracokereirwo gwa kahinda karaihu thirikari ĩno ĩkuo yaingĩrire na kuga andũ matirĩaga barabara koguo ũhoro wa investment in infrastructure na infrastructure turauga nĩkĩ nĩ waki wa mabarabara waki wa mademu waki wa airport waki wa reri waki wa sewage maũndũ macio mothe nĩmo metagwo infrastructure koguo rĩrĩa thirikari yongerera magoti no yo mbeca yanyita ndĩracokia in economy through development spending mbeca iria ira circulate in the economy ikanyiha mbeca icio irathikũ mbeca nyingĩ nĩ kũiywo iraiywo igathiĩ nja wa bũrũri tondũ korwo aici aya na atunyani tondũ nĩguo ngũĩ wa thĩ ametaga mabuku-inĩ make rĩ aici aya na atunyani korwo mbeca maraiya magacokia bũrũri-inĩ rĩ mbeca circulation ndĩngĩnyihĩte no rĩu mbeca maiya in Kenya shillings maga convert into dollars magacitwara Dubai na kũrĩa kũngĩ mbeca iria ci bũrũri-inĩ ikanyiha
Ucio ungi ni ati andu aria marutire thirikari mawira na county government na parastatals magituika matinarihwo. We Nyokabi ni oire roni agithi go supply mahua NSSF na kwendia mai na ni roni oete sako ya Nyamake mataone njui ni mari sako kana chama ciao riu na ni arega kurihwo. Riu riria arega kurihwo tondu pending bills icio riu ikinyete kendo bilioni 700 mbeca icio ni ciehera economy-ini tondu tariu Wambui angikorwo ena thiri aradai kaunti ya Nairobi to ni endirie mai ni tuge 700 ri na mbeca icio ndarihitwo ri mbeca icio 700,000 ura cingire economy cikisacurate ri ni cianyihia demand ya goods and services ni twitaga multiplier effect to nikio wonaga kiria economy kirietaga mbeca nie ndarihwo mushara ndariha muruti wa wira nake ni athie eka spending mbeca igasacurate na niguo ukirietaga jobs na of course taxes koguo ri no rehete thina uyu ni ta murimi wa ng'ombe arege kuhe ng'ombe yake mahuti na expect no arenda gukama mwisho wa horo ng'ombe ni kugwa irigwa koguo thirikari niyo icutite on its feet ni kuongerera magoti igacoka karega ku invest. Taru mucoki rimwe ni umakaga ukiona ati county government mbeca iria mahetwo ati development spending ni 5% na economy ikuraga through development expenditure na riu thirikari ndireka uguo na mbeca iria nyinyi mariha taru uria contractor mararihirwo ukona mundu agi celebrate ni turarihire contractor. That's not an achievement. Wagura kindu kene ithitwo muhaka urihe wagicoka kuuga ati ni urekire undu munene niki ithiti mathire maku wariha joke ngicokira murimi uria urenda kuoya roni arimi aria angi mungikorwo mukienda mbeca no nyende ndimwe encourage muthie kwa Agricultural Finance Corporation tondu ayo niyo institution iria dedicated gwika agricultural financing na roni rwao ni 9%. No to uguo murimi uria aragweta no muhaka uheane security na security ni ya mugunda na wega wa AFC ni ati ni ma structure roni rwao ati ogoro urenda kwanjiriria zero grazing ni ukuheo grace period ogoro ni waheo roni rwa kurima ngano na ngano ikuraga na 120 days ikigethwo mundu mieri ino ngano igikagethwo mundu ndakoragwo akiriha koguo iyo ni mundu tari weciria uhoro wa Agricultural Finance Corporation I would encourage you na nurenda farming that is the specialized institution ya agricultural financing ni arimi tu kana ni na Wambui acio ni arimi ni uhoro wa urimi ko no tulimira ndo ngethie ku ati ni urenda kwanjiriria ku import plumbing beans na riu uhoro cio wa koguo turoiga atia andu a biashara mararemwo ni kuriha maroni niki ona thutha wa maroni gukorwo mena raithi ni tondu purchasing power ni inyihite niki ni undu wa magoti na pending bills thirikari kwaga kuriha andu aria thirikari na counties kurega kiria taru ni uronire muthuri ucio na ndona mitandao-ni at least ni araikirio kanyamu aretwo atia mwanake uyu wa Machakos wa Vinyadeti na no akiona nginya uria twirirwo ni ati andu ni maragia na depression na ki mwanake ucio ararwarite nginya gathie thibitari tondu ni endirie indo na ki ena maroni tondu ni no muhaka rurihwo na ndurarihwo na riu wari hathiri ucio thutha wa kunyarira family icio na ciana ni ciaregire guthoma ri ati yo ni achievement ati no uge ati uheo 2 term na weka you have just done what you are supposed to do. Na Nyokabi twathikiriria na tukiarĩria horo maundu maya ri mundu wa biashara ni survival utiri mundu wa biashara wendaga kwanja biashara arafu forces cia biashara imweherie so niki onjoria mareka nigetha ma survive kwina morito maya riu mwonjoria areka ri na ni ngwiciria ni wiguire this young man uria heanie rugano rwake ati uria enja wa bururi uria athire
andu magioka na ni arihite license ciothe na ni ya mitungi ni yoka ni yakuo regardless ni arihite ki license ciothe agakiyuria atiriri difference ya mundu uria utarihite ri na nie ndihite ri ni iriku riu ngwika atiriri ndikuriha reke muoka tukaria ki kimukahuro tukaria kimukahuro ngano njithi ngano njithi na hau niho riu andu mari riu ri ugekora atiriri ta riu last week ri was it last week gari ciakwa cikiuma iguthi kwendia kupa kuhura tu rwimbo ri ati andu matimenyekana kuria maimire mari andu ta 20 tondu ni mwahura ki rwimbo na ni turihite ki na ni turihite license ito tutingikiuma guthi gwika road show hatari ki tutarihite nie ndathekire tondu ni ndakihurirwo thimu ngikinengerwo thimu tukiaraniria makinjira riu tiga uguo tutire icio ciothe ni tuona wina cio no riri ukiri na rwimbo urahurire ri ngikimera rwimbo akiri rwakwa na nini ona ndarwandikire rukiinwo akinjia githire rwimbo ru rutire horwo drum rwimbo ru he mundu uria wahurire ndura ena cia rwimbo ini ruriku kiundu nie itari nda understand na gukire na kwina ciama riu raugatia mbeca handu ha aini ni ndeto icio cia makirie ndaimanire na kwinyihia na ni uwe ni uria ndi muguruki ni wenjete haro ta irio kana mbia no ni madaenda kwamba gugikira ndigetha na meke haro matigekete niguo ndakitire muiritu mwe hau kimwata njerethera ndeto ino wega na nima andu arithia nima ni anyoni gucokia kiuria kuna njira atiriri no igua we ni igua kaba kwaga kurihira ona ni githi wati gukinya handu ngiuge kaba kwaga kurihira aria moka tukaria nao tukenyora na kia turenyora what does that mean iramina atiriri thirikari iria kwagirwo ni kuoya mbia ri ithie gake barabara ri murimi uria kumagiria waru na kuria nyandore aimeria aturehe guku Nairobi ri ndangiakirwo barabara turaria noguo let me tell you it's a chain at the moment wahinga handu hamwe rwero ni ruguka na rugoka rwaingira kuria gutagirire ni rukurehe damage nene muno so andu uria mareka ri makwa mawatho macio ri no marathi makaria na andu aria tondu na andu aria me counties ri no gahinyiririe muno akimwekete kire nyendie na ni ri waini ri nguva na akaetekira na muthia riu KRA ni tari kinyagia target ciayo uyu wekirira mawatho maingi muno nduka-ini ri tondu wambiririe na mundu wa mwene building wa mwikirira mawatho maingi muno arihia rent ya goro muno ri nake mwana biacara wa mwikirira mawatho maingi muno thini wa license macemani ha metha-ini ri maigua matiraria ruwe mwena na mundu wa rent ri uwe gutiga nduka ya mundu uyu athie thini wa bedroom yake ri athongathongite tathie ukarora riri itoikani ukoragwo wi very keen taingira TikTok wi uingire kuma thaa 4 cia utuku wi wione ndeto iria ikoragwo kuu thoko iria ikoragwo kuu tikani uyu uguo ndionaga mathaa macio I'm very keen nie ndekire very keen nie na njukagira inyanya riu ndiukagira riu komiria ukagira riu nie njukagira inyanya no ni ndirahota ku afford ngombe mathaa me nigetha nyambe menye kiria kirathie na mbere ugakoragwo kiri mwendia wa mirengeti waki kumina ati gutire ringithire bururi-ini ritinathie nigetha riri bururi handu kombe pesa nyingi muno ri domestically ri itondu interest ni guthikara tiguo Mr. Wainaina ni ra affect ni irokeka affect maundu maingi muno na tugakorwo twi ni tondu ni urehire a lot of bureaucracy mawatho maingi matarateithia bururi matarateithia common mwananchi matarateithia mwiyuria wa mbembe muurire wa iratu rangi matho macio matiramuteithia thank you muno toba tuikirie tukinyete thank you muno nyokabi toba tuikirie no mbere ya tuikirie ri toba tutware murori tukuria kaunti-ini ya Kirinyaga mwandiki twa moro gicigo-ini giki Boni Thuku ni aneirie na onjoria na anyitite miange biacara-ini na tuigua uria marauga kou ni kuhiuta guku hihi tuigue
ngathoga kwamukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ni matwe county namba 20 no ni county ini ya Kirinyaga na kuria tukinyitanira na onjoria na arimi makoma gitariria uge wao wigimaine na haria bururi ukinyete maundu-ini megie ngombo na ringuria magikorwo makiendekithia thirikari ikorwo igika tukorwo tukinyitanira ritwa gutijire thirikari ni rathi wega na maundu megie ngombo ukinyeria riu kwa marito makwa njitagwo David Kariuki na bara tukinyete ta ikari ma Kirinyaga na ikari ma Kenya thirikari tikorwo gitutwara wega gwa kinya ni maundu ma gukoba tondu bara tukinyete thirikari ni ikobire muno igakoba nginya ugakora nginya murimi ira wa kawaida murimi wa kabwa murimi wa manjani ona murimi nginya wa mesiri agakorwo ni arabinyerereka muno gwa kinya ni maundu ma gwikira mbeca mubuko na ni uraririkana thirikari no yugete nika igatwikagira mbeca mubuko no rubandu ba mbeca gutwikira mubuko ni guturutera aturuta taru ungicuthiriria ni gukite kuruta reti ya kabwa na ithuĩ ta arĩmi kuna ũndũ ũmwe turenda atiriri ta arĩmi ma Kirinyaga kana arĩmi ma Kenya ng'ima bandu ba thirikari kwamba gukoba mbeca igĩũka guturutira reti ya kabwa irute reti ya kabwa na ikirutaga reti ya kabwa iturivire mathire irute reti ya kabwa na irive mathire ma kabwa bau no bo tungiuga thirikari ni reka kaundu no bau tukinyete akorwo ni guturutira reti na itibota guturutira reti na irive mbeca itibota kuruta reti icoke irive mbeca irive mathire turenda igiturutira reti cia kabwa iturutire mathire irive mathire mothe makabwa icoke turutire reti njega tondu twarimi magire bia iria makoretwo magikoba ni ona irutithagia urera kwagiri mbeca iria thirikari ikoretwo igikoba ithuĩ ta arĩmi ni ikari make na tutirona ikiruta wira tondu takorwo mbeca icio ni irutaga wira tutingi na mathina ta ungicuthia guku andu mothe mikarite aindo ni tondu gutina mbeca takorwo kuna mbeca ndungirona andu mikarite aindo ungicuthia andu guku no kuthiuruka marathiuruka ungicuthia arĩmi tara mathiete kure matina nginyi iratu nwanyita na ngombo iria bururi ukoretwo ikuanira ona ta ikoretwo igiteithia bururi kana ikoretwo igithia kuringana na nie ngombo iria ikoretwo igikobwo kuma na nja nikoretwo na ni ikimakia itikoretwo igikorwo igiteithia bururi muno ungienda kumenya kana ni irateithia bururi ni kurora biathara ira turarutana guku matura-ini kwaria uhoro wa ma nginya customer ira ciukaga biathara-ini citu ni ciagite mbeca ugu ni ta kuonania circulation ya mbeca matura-ini gutire koguo na ni ta kuonania mbeca ira ciumaga na kuria nja itiroka nginya na guku thi kuri matura-ini na ucio ni undu we muritu muno tondu ni ta kuonania twathie ugu tugikombaga muthenya umwe ni tukerwo toria mabururi ta Zambia merirwo ati mabururi mao ni mekuoyo ni mabururi ya matukombithitie twambirie kuriha thiri ucio na ukombi uturakoba na gwe ni tugukoba tukinye bandu bange tutuike riwo na Kenya ni karibu twendwe tondu mbere wanjiko kana mundu murimi munini ndena kindu ketwa purchasing power ira twari twirirwo ni thirikari no tukimisagura kuhuria tondu yatwirite igutwikira mbeca mubuko riu ngari ukuno gwe ni kayukite karuta ucio ariguo uge wa ikari county ini ya Kirinyaga na aria mathie na mbere na kuruta maoni mao kana guthie na mbere na kuruta uge wao mauga ati ni mathirikari ni thiete na mbere na gukomba na makauga ati mangiona ringi maundu megie ngombo maikorwo makinya faro kana maikorwo magitwarithio aikorwo ni maukorwo makirihirwo ngombo imwe cia kahua na ringi thirikari itiga gukomba na njira nene no macio mothe kenda wa ikumi ni kwirorera tuonera thirikari guthie na mbere na gutwarithia mubango wa ngombo na niguo bururi wa Kenya ukorwo githie na mbere haruni ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio jetagwo Boni wa Thuku. Nĩ tũcokereria ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV kwa ihinda rĩrĩ mbere ya tũthiĩte na mbere na ndereti tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Peter Mwangi agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Mundu gwitwo Wambui wa Macharia na Mũriũki wa Mũcoki ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na tũkĩrĩ haha tũkĩaranĩria na aikari a taũni ĩno kana ahũri a biacara taũni ĩno tũkĩũrania hihi nĩkĩ kĩratũma andũ aingĩ maremwo nĩ kũrĩha ngombo iria moya cia kũmahũra njeki gwĩka biacara ciao to nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩteta nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na mamwe na hihi no okorwo nĩ macio tũkĩrĩ hamwe na amwe arĩa mahũraga biacara taũni ĩno magĩtũtarĩrie hihi nĩkĩ kĩratũma andũ aingĩ maremwo nĩ kũrĩha ngombo ũgakora amwe ao nĩ matahwo ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ Inooro TV tabarĩri nĩ uge waku ino wambina marĩtwa marĩtwa njĩtagwo Chris Waĩrũ Ngũgĩ mũhũri wa biacara Nyahururu na wa mbere nĩ gũcokeria Inooro ngatho nĩ gũkorwo nĩ yonekaga hingo tũramĩbatara ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku biũ biũ nĩ gũkorwo kĩndũ kĩa mbere ngwaria ũhoro wa biacara inyania iria ndĩ thĩinĩ ya mbere nĩ mũkawa mbucĩrĩ kĩnyũthi na kaoci twambe twarĩrĩrie ũhoro wa maĩ tarĩu maĩ ithuĩ nĩ tuongereirwo maĩ
ugakora mai urarihaga 2,000 1,500 ru urariha 7,000 kuma 7,000 8,000 haya tucoke tuthie hau hangi hegie uhoro wa license ikongererwo riu akora kiri orona biacara-ini yaku muragayana na thirikari wakorwo riu ni nginya kuriha murutu wa wira uria winake urathii ukahana to kuremwo riu nikio urona andu ingi marathii mahingite mawira ni gukorwo ati o kiri uretha mwena uria ugiciria ni urathii utwara mwena wa bengi ugakora kirathi mwena uyu ungi wa kuriha rutia wira kuriha nyumba ciene ona ringi kuri uraikara nawe no gwa ukiriha aria marihaga na thukuru na riu ningi mathina maria urona thirikari ino ingi nene nawe tureheire na riu muno ni thirikari ya county nayo thirikari ya county tuongerera maundu maindo gutuongerera mai gutuongerera license wakorwo ni ta maundu megie nginya ngari parking stickers moge nginya stickers maundu ta macio kaingĩ nĩ tũrakora ahũri biacara mũno makĩria magĩtahwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha mathirĩ hihi thĩna ũcio ũramaritũhĩria mũtũrĩre na njĩra ĩhana atĩa riu nĩ wamenya mũndũ akĩhanyũka harĩa bengi ũhanyũkaga bengi ũkoya tũbia ũgĩciria tũbia tũu nĩ ũkũhota kuoya ũke wĩigĩrĩre biacara-inĩ ĩyo na mũico wa ũhoro ũrĩkĩona mbeca ciene ũcokie bengi na ũgĩtigwo na baida no rĩu nĩkĩo ũkorwo na kũrathiĩ gũgathiĩ mũndũ agathiĩ akaremwo nginya nĩ kũrĩha rũni rũu waremwo nĩ kũrĩha rũni rũu rĩ ũgakora indo ciaku nĩ ciakuo na riu nginya in fact gũkũ rĩu ona biacara nyingĩ ona ũingĩre ta stage wĩingĩre na rĩu ona okorwo nĩ ĩno Kenyatta Avenue ũrakora nginya biacara nyũmba imwe nĩ ciahingirwo na nĩ ciagĩte nginya kombori maica nĩ maritũ na hihi nĩ atĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka gũthondeka rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara nĩgetha ona ahũri biacara nao mahote kuona kanyamũ na mahote kũrĩha ngombo ciao thirikari nĩ yambe twĩbĩtĩrie magoti tondũ rĩu ũkiuma ta haha ũgĩthiĩ harĩa kũgũra indo hardware harĩa ũgĩthiĩ kũgũra indo harĩa ũguo Huru Cero harĩa ũrakora indo mũndũ aramba kũgũthĩrwo hau rĩu tũkiuge okorwo nĩ mũkawa nĩ ũgũrithire harĩa wagũra mĩtu nĩ ũthire wagũra cukari ũgĩkinya haha ũmenye mũndũ ũyũ ũroka kũgũra ũyũ ndũrĩmuongerera tondũ nao arĩa mũrakompetiti nao mationgereire thengiũ mũno otoguo akĩgwo mũthuri ũcio etagwo Wawerũ nĩ mũtaramu wa mathabu na no mũhũri wa biacara na otoguo aragĩtarĩria atĩ wagi wa rĩera rĩega rĩa gwĩka biacara nĩ ũndũ ũmwe ũcangĩire andũ aingĩ gũkorwo kana ahũri biacara aingĩ gũkorwo makĩritũhĩrwo nĩ kũrĩha mathirĩ kana ngombo cia bengi na ngoja tũkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho muno Peter Mwangi na riu tugithii na mbere na ndereti itu riri ni ikereka ria muthia ngioka kuri mundu gwitwo Gitau hihi no nyende ukorwo gitutariria ni uri wekora handu ugakorwo ati ni uremetwo kuriha runi na hihi ni maundu mariku wekire thank you kiuria kiu ndĩrekora handũ hau na kĩrĩa ndekire nĩ atĩ ndathire bengi ngĩaria nao tukĩiguana nĩguo mahote kũ-restructure rũni rũu nĩguo hote kũrĩha koguo nĩngwenda ku-encourage arĩmi kana andũ a biacara nĩ wega kwaranĩria na bengi ĩrĩa ĩkũhete rũni wakorwo wĩ open kamera ũũ nĩguo maũndũ marĩ na mũkahota gũikara thĩ na mũkahota kwerewana in terms of ũũ nĩguo tũgwĩka nĩguo tũhote kuona ũrĩa ũkũhota kũrĩha rũni rũu nĩguo rũthire reke ngerekererie reke njuge arĩmi mostly nĩ wega ũgĩka ũrĩmi nĩ wega ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo insurance tondũ for example wĩna ng'ombe ciaku cinyitwo nĩ mũrimũ ta wa foot and mouth cikue na ng'ombe icio nĩcio ũraroraga nĩguo cihote kũrĩha rũni na rĩu nĩwathiĩ hathara double koguo nĩ wega arĩmi moe marũni moe insurance nĩguo ĩhote kũmakava in case of any loss kana in case of any incidents and lastly handũ ha lending institutions mabengi nĩ wega ona inyuĩ muote gũka tũmũhe mataro ũrĩa mũngĩhota gũ-structure marũni ma arĩmi nĩguo ndũkere mũrĩmi arĩhe rũni every month o mweri na mũrĩmi arona mbeca ciake after 3 months after kĩmera kĩathiĩ na mbere koguo nĩguo ta kwĩra mabengi moke nĩguo twaranĩrie tũhote gũ-structure marũni wega. Mbere ona ya ũrĩkĩtie biũ rĩ no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ ũkorirwo ũgĩtwĩra
na toguo wa gweta mabengi uhoro wigie gukorwo ati ni maraga kumenya murimi wega kana kumutauko wega na njira cio ria rona mbeca noho ni ukorwo gitugwetera uhoro wa thirikari gukorwo ati mundu ni marituhite na makamuhinyiriria muno mugakorwo ati mundu ona ni araremwo ni kuruta wira wake no nyende ciugo ciaku cia muthia tukirekia ukorwo ugitwira urona tari marikinya mariku mangikinyukio niguo gutigirira ati ni twa save mundu uyu gukorwo akihocerera ona makiria tondu ni twi na ugithikiriria onjoria ni uraigwa makiuga ti kwega ni atia tungika akenjererie handu ha murimi ungirora mabũrũri maya ma nja ta America na Europe kindu kiria kihotete kumateithia niguo arimi mahote guproduce wega biũ ni kindu kiretwo subsidized products ko nĩngwenda thirikari ĩcirie ũhoro wa njĩra ya gũ-subsidize maroni marĩa marathi kwĩ arĩmi number 1 number 2 njĩra ya gũ-subsidize products iria cirathi kwĩ arĩmi ta inputs niguo arĩmi mahote kuona nyamũ ici kana inputs ici at a lower price niguo mahote nao gũ-produce kuona mbia na kũrĩha maroni mao no ti ũrĩa thirikari ireka ta fertilizer makauga ni subsidize no yathi kwĩ mũrĩmi rĩ price ni the same kana ni mahiga me thĩinĩ no mwaka tukorwo na ũgĩ na no mwaka tukorwo na ũma ta thirikari twauga ni kindu subsidize reke ikorwo subsidize na ikorwo quality njega ngatho cia mwanya muno Nyambura ngioka kuri we ni kurikia turarikia na no nyende hiyo ukorwo ugitutariria ugitwira kana wita mwonjoria hiyo urona tari makinya mariku mangikinyukio gukorwo tukihonokia andu aria mahocereire makiria muno biacara-ini tondu turio twirire kuri na ona mahingite biacara ciao. Thengiũ mũno Wambui tũgĩũka kũrĩkĩrĩria please he ndagĩka ĩmwe tu ngeithie kairĩtu gakwa tondũ nĩ gegũthiĩ kũhũra getagwo Kelsi Wambui na Kesi Njeri tondũ nĩ manjĩririe hĩndĩ ĩngĩ ndagĩthiĩ cũcũ ona ndiamageithirie na mũthuri wakwa ndikake gwa kũinũka Zakari Gathuku ũgeithĩkio harĩa ũrĩ. Wambui I wish thirikari no ĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ gũkũ nĩ ndaririkana nĩ twaragia ũhoro wa magoti no na tũngĩũka haha tũtinde tũkĩmera matwĩte twaranĩrie tukaga haha tukaiga twaranĩrie no ngiuma hau gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩbuata ũndũ ũcio rĩngĩ matũhe forum twaranĩrie tũmenye tũngĩteithania atĩa tondũ Wambui ũndũ wa mbere magoti nĩmo matũhinyĩrĩirie mũno na ngwĩrire Wambui andũ matirĩ na purchasing power to ithuĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte ngwĩrire inyuĩ nĩ inyuĩ tũra expect mũke mũgũre indo citũ nĩguo tũhote kũrũgama na biacara citũ angĩkorwo thirikari nĩ mũhinyĩrĩirie na magoti ona mũkĩendaga Wambui ndũngĩhota gũka kũgũra ndũngĩhota kwambia gwaka na gwaku gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩo koguo korwo no thirikari no ĩtĩkĩre yambĩrĩrie nginya na andũ aya angĩ nĩguo ĩhote ona ithuĩ andũ mahote gũtũ support no ngĩũka kwĩ mwena wa andũ a biacara rĩ no hoe mũno thirikari ĩtũ reduce Wambui nĩ njũĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndaririe ũhoro wa kũrĩha thito nyamakĩma na rĩngĩ ũkoneka tarĩ ũndũ mũnini mũno no niĩ no njuge ũũ korwo Wambui nginya county government no ĩtĩkĩre akorwo wĩna thito ta ithatũ itie gutinda igigũtengeria na thito ithatũ igikutengeragia na thito ithatũ ati urihe nduka urihe thito ta nduka in fact thito ona igoro gukira nduka Wambui ugakora ona mbeca iria urona ona itigikũrĩhĩra thito I wish no moke twirani atiriri handu atutinde tugitengerania ati ni ndiramenya thito ndirihite ngahingari kai mutangiuka twarani tumenye atiriri ingĩkũnengera gĩkĩ kĩnini tucamanie gatagatĩri nĩngũhota niĩ gũkorwo ngĩkũnengera kĩrĩa gĩgĩaku na nĩngũhota gũkorwo ngĩteithĩka mwena ũyũ koguo o ũndũ ũrĩa magĩtĩkĩra niĩ ngiuga kwaranĩria nĩkuo kũrĩhonokia biacara citũ nacio bengi betĩkĩre andũ metĩkĩre kwĩyaria niĩ no hoya andũ aitũ a Nyamakĩma please angĩkorwo he mũndũ hinyĩrĩrĩkĩte tiga gwĩtĩkĩra gũthinĩkana ona kaba ũthiĩ bengi wĩyarie nĩguo rũni rũrũ restructure na andũ arĩa mahingĩte Wambui tondu andu ingi ona ringi ni kwaga kurihwo mathirĩ mao Wambui ni have a friend urahingire ni kwaga kurihwo thirikari no nyende itikire kuri handu niguo mbeca ciambie gũcirculate niguo andu akaunti marihwo ri ni megũkwo na ithuĩ gũtwera indo niguo magake no mangĩaga kurihwo Wambui ona ithuĩ tũtirĩendia ihoya rĩakwa gwĩ thirikari tũthikĩrĩrieni tũtirĩ na thĩna ithuĩ ni tũkũrĩha magoti no kandi tũikare thĩ na inyuĩ tũmenye atĩrĩ twĩrani atĩrĩrĩ twambire kũhinyĩrĩrĩka na nĩkĩ kĩngĩ tũngĩka niguo tukorwo tũgĩtwara njĩra ĩmwe. Ngatho cia mwanya muno ucio ni Ann Zakari ni mwonjoria kuria mwena wa Nyamakĩma oho no tuma na mundu gwitwo Alpha Gitau uria nake ni murimi wa ng'ombe cia iria na muhuri biacara magitutariria maundu maingi maria onjoria guku bururi-ini makoretwo makigerera undu uria uratuma gukagia na uritu wa onjoria ya gukorwo makiriha mathiri mao kwa ihinda riri tukire mwena uria ungi kuri Muchoki tigwe no megututiriha na njira iriku Wambui na ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria mũkĩro ũyũ wa studio Nyokabi ngwanjĩrĩrie nawe no aigua Zakari mwena ũrĩa akiuga
onjorani makorwo makiuga nĩ gũgũkorwo na mĩario no gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga. Ũngĩkorwo na mweke wa kwaranĩria na thirikari mũno makĩria hihi President William Ruto, nĩ mogarũrũku marĩkũ ũngĩenda kuona kuma haha tũgĩthiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ wonjoria na biacara bũrũri-inĩ? Wa mbere ambe arehe gĩikaro twaranĩrie nake kũrĩa thingira wa iregi ta kĩrĩa kĩrarĩ kuo. Aca ithuĩ tũtirenda kĩu, tũrenda kĩa gũikara metha-inĩ tũmuonie mathĩna marĩa mũnyaka witũ tũkoragwo na mathĩna na tũgakũhe solution hau hau. Ũcio nĩguo ũkoragwo mũnyaka wa mwana biacara, akũheaga mathĩna no agakwĩra atĩrĩ tũngĩkorwo no ũrĩ nĩ tũgũteithe. O ta gĩikaro ta kĩrĩa twetĩtie Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa mĩrigo yarehete thĩna mũno, ũgatunanĩre njũng'wa tũkwĩre ũhoro na wĩta mũndũ mũgĩ nĩ ũkuona harĩa thĩna ũrĩ na nĩ njũĩ nĩ gwĩka atĩa na igũrũ rĩa ũguo tũgĩkĩmwĩra tũrĩ na solution. Na nĩma rĩrĩa Uhuru okire atwĩtire nĩ twahotire gwĩka atĩa. Koguo nĩ ũrĩa ingĩhoya ndĩnyihĩtie mũno nĩ atwĩte ithuĩ tũthiĩ tũikarane tunanĩre njũng'wa nake tũmwĩre harĩa mathĩna marĩ na bũrũri harĩa tũkũmwĩra harĩa maũndũ mekũhingũrwo na maũndũ mambĩrĩrie gwĩka atĩa. Rũu nĩ ta rũĩ rũhingĩrĩrie, rwahingũrĩrwo rĩ noga rũgũgĩatũra nyũmba, noga rũgũkĩingĩra nyũmba, nwambĩrĩria kũburo maũndũ nĩ megũcenjia. Nĩ tondũ na arĩa makĩna pending bills makĩrĩhwo nĩgetha mbeca cicoke economy-inĩ ciĩke atĩa. Nĩ tũraigua kwĩna mbeca nyingĩ mũno iria itangwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na korwo no kũhotekeke arĩa makĩagĩte gũkĩrĩhwo mbeca ciao marĩhwo icoke economy-inĩ na bũrũri ũhingũrwo. Believe you me, a change can be felt. Thank you. A change can be felt. ST tukĩrĩkĩrĩria nĩ makinya marĩkũ hihi in the short term and long term thirikari ĩngĩkinyũkia ĩtaremendekana kĩhonia kĩa ũritũ ũyũ, onokorwo nĩ kuma rĩu nginya hihi mweri wa gatandatũ tukĩrĩ na mwĩhoko bajeti igĩthomwo maũndũ nĩ mekũgarũrũka? Wa mbere kwa njĩra nguhĩ tarĩu ngwĩciria nĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru CS na president nĩ mahanĩte gũkenia Kenyans. Ngwĩciria ta ũrĩa mwana agũragĩrwo thuiti agakena kwĩrwo atĩ pay as you earn nĩ kũreducewo. Oro ũcio ndũwĩiguaga na ndũrĩ in the budget policy statement, koguo marĩ maheni. Koguo okorwo magoti no mareducewo tũhũrane na corruption. Na ũhoro ũyũ wa intercounty kĩrĩa intercounty barriers o addresswo nĩgetha kũgĩe na free movement. Tarĩu in East Africa there is free movement of goods and services. How come move across the 47 counties is such an impossible thing? It's very expensive. Koguo tũngĩeheria maũndũ macio mara impediments icio cia biacara no ituĩke profitable na andũ mahote kũrĩha maroni. Finally ngĩbuild noguo mũrĩmi ũrĩa agweta nĩ tũrona ũrĩa kwĩna insecurity na ũhoro wa goons. Ingĩ-encourage mũndũ wothe wĩna biacara tarĩu twerekeire gĩthurano-inĩ, for heaven's sake gũra insurance, protect biacara yaku na kũgũra insurance. Asante sana, thengiũ mũno. Tũgũcokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na gũtũcagũra nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe tũgũkũharĩria thĩinĩ wa uge waku. Ageni arĩa nyuma nao niĩ nĩ Samuel Wainaina, nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, na Ann Nyoka nĩwe organizing secretary wa kĩama kĩa onjoria anini gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũthĩ reke tũrĩkĩrie haha nĩgetha gĩkĩigwo nĩ kĩa Wambui arenda kũnjĩra ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria uge waku. Ona ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩrenda kuga, no ngakĩhoka ta ũrĩa tũkorirwo tũkiuga hau mbere, tũgakĩhoka atĩ kũrĩ mũthenya ũgakĩa tũkore atĩ ahũri biacara arĩa tũrarehe gũkũ thĩinĩ wa studio tũtiroka gũkaya, ĩndĩ tũroka gũteithania, gũkũrania, nĩ tondũ rĩngĩ mawĩra nĩ mandandũkire, mbeca cirĩ kuo, andũ nĩ marahota kũgũra, you know. Tukĩgĩa na mwĩhoko tondũ twĩragwo kĩndũ kĩrĩa kĩa mũthia twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũrwo nakĩo nĩ mwĩhoko. Nĩ mwĩhoko. Aha. Tũrĩkĩrie hau, tuonane kiumia twerekeire thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa kerĩ kuma thaa 5 nginya thaa 7. No kuma kiumia twerekeire gũtigana Madam Wambui wa Macharia nĩ egũtindĩka na nĩ nyambe njikĩrie, no nake thutha ũcio nĩ njũĩ nĩ agakorwo agĩikĩrie na nĩ ndige wiki, koguo tũtwaranaga ũguo kiumia twerekeire nĩ mũga telefoni Wambui wa Macharia. No mũthenya wa kana ũkĩrĩ haha. Mũthenya wa kana ngĩrĩ haha na ndĩreyanĩrĩra ũguo, na nĩwe maũndũ nĩ macenjagia, ningĩ ngekorwo haha rĩngĩ ngĩka uge. No reke tũgake gũtigwo kona ũgarũrũku o wothe.
Asanti sana tulikiria hau ndirona Ikua wa Mbuci ehumbite karia gitagwate gaka gathini gaka kau ethagithagite wega nigetha tumenyithie mohoro ma Inooro Miaraho. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩraga hĩndĩ ciothe gũkorwo ũgĩikarania na ithuĩ tũgakorwo tũgĩthoma maũndũ matiganĩte megiĩ biacara, nĩ tondũ tugaga no nginyagia tũkũrane na nĩgetha mũtũrĩre ũgĩthiĩ wagĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩcemania mũthenya ũcio Mũchoki agĩkorwo akiuga no niĩ ndĩ haha Friday, ndĩ haha Saturday, twĩna thikũ nyingĩ, koguo no tũgũthiĩ na mbere na gũtwarana nawe wega ngĩkwendithĩria kiumia kĩega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, wĩ wa bata.